Kuringana na ataramu, mwana wa rukenge agĩrĩirwo nĩ kuonga gatagatĩ ka maita 8 nginya maita 12 o muthenya. Ũndũ ũyũ nĩ wekĩrĩirwo mũno nĩ thirikari na kambĩini ĩrĩa yambĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atumia nĩ mongithia ciana nĩ ĩragĩa na maciaro. Ona kũrĩ o ũguo, gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ gĩtirĩ kĩrahĩmbĩria ũhoro ũyũ biũ na maheaga ciana ciao irio ona matarĩ marakinya mĩeri 6, ũndũ ũrĩa makoragwo makĩhĩtia. So we'd like to accelerate that, scale it up and make sure that every county is properly led, there is coordination, and we'll be able to achieve the 80% that we are really targeting, that is the global target for exclusive breastfeeding. Na rĩu, kambĩini nĩ nyambĩke ya gũtigĩrĩra atumia arĩa marutaga wĩra na mena ciana, mena handũ marongithĩria ciana, handũ keheri-inĩ. Mothers who've just given birth, been given maternity protection, they still need support from their spouses so that breastfeeding can also be really very effective. Breastfeeding prevents 13% of all under 5 mortality and is the single most high impact intervention, preventive intervention for ensuring child survival and development. And this may be the reason why this country significantly improved in reduction of under 5 and the infant mortality rates. Rĩu kwĩna itanya rĩa gũthondeka watho wa ũreri wa ciana, tondũ ciana nyingĩ nĩ ithĩnĩkaga rĩrĩa ciaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.